Kirima kia Mount Kenya, mutaburuko wa Nyandarua ũndũ ũmwe na irĩma cia Aberdares nĩ imwe tu cia ũthaka ũrĩa ũkoragwo ũkirĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kana Mount Kenya region. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩire namba nene ya agendi gũkorwo ĩgĩcerera gĩcigo gĩkĩ. Ene mĩkawa matongoretio nĩ Jane Gichuki na James Mbũgua makiuga namba ya agendi mĩkawa-inĩ mwena ũyũ rĩu nĩ ĩkũrĩte na makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 40%. Ageni nĩ mambĩtie kuma arĩa maumaga na mũrĩmo na nĩ tuonete tarĩ woi wa nyũmba citũ ũkiuma gacunjĩ ka 30 na ĩkambata nginya gacunjĩ ka 70 nginya 80. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, ũgendi no ũkorwo ũkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa ũrehagĩra bũrũri, makĩria korwo thirikari nene cia kaunti no ciĩmbĩrie kwendia ũthaka ũyũ kũrĩ agendi. Tũrahopu aikoo county government na national government nĩ megũkorwo makanyitanĩra hamwe. Tũkuona ũrĩa tũngĩkorwo twĩna ageni aingĩ both local and international guests. Na thirikari nĩ tũramohoya moke metĩkĩre gũtwendia na nĩgetha tũhote kũ compete na regions icio ingĩ wega, tondũ area ĩno ya Gĩkũyũ-inĩ kwaria ma nĩ bũrũri mũthaka na nĩ bũrũri ũngĩendeka o mangĩkĩra ikinya rĩu. Thengia ya Kenya gũkorwo matahĩmbĩirie ũgendi hau kabere, ũmũthĩ namba ya agendi a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maracerera nyanjara cia nyamũ ĩkĩoneka gũkũra o mũthenya. Mabarabara maingĩrĩte na gũkũ thĩinĩ mahote gũthondekwo wega nĩgetha na rĩrĩa ngari cia tuga cioima kũrĩa ciothe cikuma gũkoragwo na infrastructure ĩkorwo nĩ improve wega mũno. Mwaka mũhĩtũku ũgendi nĩ wareheire bũrũri makĩria ya ciringi bilioni 19. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtamburũko-inĩ wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.